utiro yomukona wandirwo nyawa nyimbo tashuga marima dali ya mwarimo mushoke magajo ona Kenya ne agai no imwe gatagate kanyige ire irigithetie one kamaru maito ndogyo ke wane mohiki uria oiguaga watumire ciana ciakwa itu ne anjwere uria watumire mbutwo wira kuonani ati we ndacaguraga akeina cia wendo undoire wa agikuyu ona cia kuonania wendo hari bururi wa Kenya onega mberi cia roe Ya cuero le one agedi Kenya ngakateru meiwario ibe Ona thengia wa gukorwo akihuthira thiomi iri inge maugaga ni ciathine nyimbo cia Kenya ngecio ire mataro Ona makanitha makionekana kuyukia nyimbo ciake niguo gukinya ndumiriri ya mahunjio mao Kumanda kuohera no keringa thenge Tendo kaigere ruogwo kone mondonge Ona ngoro etathirete muju ugathie Mombatha kurogia mwaka nonge juga ndo ngai ake nyumbani na kamuhukura kawini tondu wini ni diego magira tare akoro ni ngita yakwa ya mbere ndagura ri ndagudire ngita na ngiambiriria kuhura Rugendo rwake rwa wini rutikoretwo rurio muharuruka. Kwa muhiano thutha wake kurekereria rwimbo ruria rwamenagiriria kuragwo kwa muteti JM Kariuki acokire agikora hatikaine nene makiria. Mwakaini wa girimwe magana keda mamiro gweta adatu na keda, Kamaru ni agurire gita yake ya bere, neri ya ginyagi omuthi uyu no arami huthiraga. Gita eno neri ya migurire muigana wa shiri gimiro gweta tu, ege tueka ya fata uwate, o ginyagi ya kimerutira ruebo gita ya kuwa etue tuwa waya. Uo kera mwena mutumia wakuli, mwere ya wikira gata gati kamaguru wako igire mwako. Ugira adhi mwena mutumia wakule kengwire, nanti ya duwa ige moyo uwa. Kuriorathi no mwaka uke utahite. Kuhitukira nyimbo ciake, Kamaru akoretwo ari muhari-ini wa mbere kuhunjia bata wa kurumirira ona kumenyerera undũire wa Mũgĩkũyũ na makĩria nĩguo na andũ ethĩ makamenyaga kĩhumo kĩao. Tũcokerie Ngai ngatho ta nyũmba ya Mũmbi. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ nĩ akinyĩirie Kamaru mĩaka ĩyo nginyĩtie. No na thengia wa Kamaru gũkorwo wũini-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩno yothe, ndararĩ na maũndũ maingĩ angĩtĩĩra kumana na marĩhi marĩa aramũkagĩra ma nyĩmbo ciake. Kamaru gũtirĩ ti kũndũ kũingĩ gũtahũragwo nyĩmbo cia Kamaru matarĩ na kũrĩa. Na royalty cia nyĩmbo icio rĩ, njĩrĩgĩte kũrĩhwo 206. No wĩtĩkie ũguo. Mĩaka ikũmi ndĩraheo kanyamũ. Mĩaka ikũmi ndiĩ ndaheo nakĩ. Rĩu tũraria nawe. Twakinya gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maĩ-inĩ nĩ morwo na ngĩũkania ndiamenyire. Kamaru ararĩ ithaga rĩa bata na rĩa goro to kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no nĩ bũrũri ũrĩ wothe. Na nĩ ithaga rĩrĩa rĩgũtũũra rĩririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.